gatatu kararia mathina maingĩ marĩa mekuo bũrũri-inĩ nginya ciana igatuĩka nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ thukuru. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrĩgĩte kũrehe rũgano rwa mwanake ũmwe wa kuma kũrĩa Mũkuru. Mwanake ndĩrakwĩrĩte atĩ akoragwo akĩrogota maratathi nĩ kũrĩa waigua gwĩtagwo Kware dump site. Kũu Kware nĩkuo twĩrĩgĩte kũigua kũrĩa andũ marakuĩra kuo. Nĩ wĩrĩgĩte kũigua andũ manyitagwo mohetwo kũu nĩkuo we ararogotaga maratathi, na gũkĩrĩ ũguo rĩu mũthenya wa ira nĩ harĩ andũ mareyũkĩrĩirie na marauga nĩ magũkorwo makĩmũteithĩrĩria. Mũndũ ũmwe nĩ mũndũ ũkoragwo agĩthũrima maũndũ ma gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ wĩtagwo Mũtahi Ngũnyi. Mũtahi Ngũnyi nĩ arerutĩire na arauga ũyũ nĩ mũrutwo mũũgĩ, mũrutwo wa mwanya, na arauga atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩũrĩa Kenya kana kĩũrĩa Kenya ĩtarakorwo kana kĩa mathĩna ma a Kenya kũringana na atĩ matironekana wega biũ ũtheri-inĩ. Rĩu nĩ araugire nĩ agũthomithia mwana ũyũ, mwanake wa kuma kũrĩa Mũkuru ũrarĩ na point 64 na agetwo Alliance Boys High School, ĩtagwo Alliance High School, nĩkuo agũkorwo akĩmũthomithia kuma form 1 nginya form 4, na akauga atĩ nginya mahinga no arĩkoragwo akĩmũhe motaro makĩria. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ Mũtahi Ngũnyi. Nĩ kũrĩ andũ angĩ marerutĩire gũkorwo magĩkĩra mwanake ũyũ harambĩ. Ũmwe wao arĩ comedian wĩtagwo Eric Omondi, na akauga atĩ nĩ magũkorwo nĩ arerutĩire mũno gũkorwo magĩka harambĩ nĩgetha akorwo agĩthoma. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga atĩ ũguo tiguo mũthia. Nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno ciĩ thĩna-inĩ. Kana nĩ ka mĩaka 15, ta rĩu haha harĩ mwana ũretwo Albina Nekesa, na ũyũ nĩ ararĩ na point 65 na arathomagĩra Lang'ata Primary, aretwo Butere Girls. Thukuru wa Butere Girls nĩ thukuru wa mwanya mũno, thukuru ũkoretwo ũrĩgĩka wega mũno, na tondũ nyina ndangĩronire kĩngĩhũrana na kĩngĩ, mwana ndagĩka-inĩ ĩno arĩ oro mũciĩ. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Melissa Were nĩwe nyina, akauga we orona ndũruru ndangĩona. Nĩ kũrĩ andũ angĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Michelle Adhiambo Otieno, nake ũyũ ararĩ na point 68, arathomagĩra kũrĩa Heidi Marie Mathare North Primary School, na aretwo Limuru Girls. Ona thutha wa gwĩtwo Limuru Girls, mũciari wake nĩ mũciari, nĩ single parent, na ndarĩ orona ndũruru, nake ũyũ wake nĩ ta mũthiru, na gũtirĩ handũ nĩ mama Fua oronake, nake ũyũ wake nĩ mũthiru. Matha wa Njirũ nake nĩ wa mĩaka 16, nĩ kairĩtu kanini ka mĩaka 16, nako kararĩ na point 68, na nĩko kararĩ namba ĩmwe kĩrathi kĩao. Ngathĩti ĩno ndiugĩte nĩ gakũ, no karetirwo kũrĩa Alliance Girls High School, na wake nĩ mũthiru. Nĩ harĩ kangĩ karetwo Genevieve Anyango. Ngathĩti ĩno ĩrarora kũndũ gũtiganĩte. Kararĩ Raboa Primary School, ĩno nayo nĩ ta kuga atĩ wake nĩ mũthiru. Karetĩtwo Moi Girls Nyabohanze kũrĩa mwena wa Migori, no nyina ndarĩ orona kĩ. Kĩsi teno ũgathiĩ ũkamĩkora kũndũ kũngĩ, ta rĩu kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ, kũrĩa mwena wa Mwingi, nĩ harĩ kairĩtu gangĩ karetwo Nisera Kiambi Buvi, point nĩ 36, gagetwo Mũthare Girls, na Mũthare Girls nĩ ĩmwe ya iria ciĩkaga wega mũno. Nyina nĩ arahotete kwĩcokanĩrĩria thutha wa gũkorwo nĩ arumĩtwo nĩ nyoka, nĩ arumĩtwo nĩ gĩtarara, na agakorwo ena thĩna mũno, ndarahota kũruta wĩra, na mwĩrĩ wake nĩ ta wahanire ta warehe thĩna biũ. Nĩ arahotete gwĩcokanĩrĩria na akona ciringi 2,000, no arendwo 53,000 nĩgetha aingĩre thukuru ĩyo. Thĩna ũcio naguo ũgakorwo gũtirĩ ũndũ kũngĩkorwo gũgĩkwo. Kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ harĩ kairĩtu karetwo Cecilia Kerubo, kararĩ na point 68, na gagetwo thukuru ĩtagwo AIC Litieni Girls. Ĩno nĩ national school ya mwanya mũno, naguo ũcio nĩ ũhoro mũthiru. Na wathiĩ kũrĩa mwena wa Western Kenya Webuye nĩ harĩ Merisha Shakiro, nake aretĩtwo St Cecilia Girls High School Misihu, nake wake ũgakorwo nĩ mũthiru. Ngathĩti ĩno ĩkauga mwana thutha wa ũrĩa ũngĩ, bũrũri wĩna thĩna na ciana nĩ iraremwo nĩ gũkorwo ikĩingĩra mathukuru. Ngoya karatathi ga 6. Ũyũ nĩ ũhoro wa mwanya mũno wĩ ngathĩti-inĩ ĩno.
urauga ati thirikari ni iraguthirwo igutha rihana ria ngari thutha wa PS uyu niwe principal secretary uria ukoragwo ahutanitie na maundu ma nyumba thiini wa thirikari ya Dr. Ruto etagwo Charles Ihinga. Thirikari ni twaritwo igoti-ini ni mundu wa mwanya muno, no uyu ni ndagitari wa ngathi ya iguru muno kuria mwena wa Naikuru, na agakiuga ati uhoro wa kurihi kana uhoro wa kurengagwo bia cia nyumba ni uhoro utagiriire. Riu principal secretary uyu gwitwo Charles Ihinga ni aratwarite uira mweru uria uraugaga atiriri ati muingi ni uretikira kana ni urenda nyumba ici muno, na ukauga ati ona andu amwe ni manjitie kuneo nyumba ici, no nario igoti Court of Appeal irauga gutiri undu ta ucio. Uira ucio ndugukorwo ugitikirika tondu ni uira wa mbere ni mucerere na namba igiri nduri handu wirugamitie. Majaji maria ma Court of Appeal maria maraugirio guo ni Wanjiru wa Karanja, Agre Mcherure, Weldon Korir, George Odunga na Patrick Kiage nio marareganire na uira uyu mweru ukorwo ukirehwo. Ndagitari uyu wa guthinjana nio metagwo surgeon etagwo Gikenyi Magare niwe ugite ati uhoro wigie nyumba ni uhoro utagiriire na akameta kiria gitagwo Ponzi scheme, na akauga ati mundu uria urariha tiwe urakorwo akiheo nyumba. Kuringana na uria ugite atiriri mawatho moruti wa wira thiini wa gatiba, mundu wothe wina musara wake ndungioywo ni mundu hatari gitumi. Na akauga ati Shesheni hakuhe nawe.